Mwathani ni waneire taranda 5 atiriri ni nyumithitie taranda ingi 5 nake mwathani wayo akimira ni wikite wega ngombo ino njega na ya kwihokeka ni wihokekete na indo itari nyingi ni ngugutua mwathi wa indo nyingi tonya gikeno-ini kia mwathani waku nayo iria yaneirwo taranda 2 onayo igiuka ikimwira mwathani ni waneire taranda 2 atiriri ni nyumithitie taranda ingi 2 nake mwathani wayo akimwira ni wikite wega ngombo ino njega na ya kwihokeka ni wihokekete na indo itari nyingi ni ngugutua mwathi wa indo nyingi tonya gikeno-ini kia mwathani waku nayo iria yaneirwo taranda 1 igiuka ikimwe nayo iria yaneirwo taranda 1 igiuka ikimwira mwathani ni ndakuya ati we wi mundu mwi ugethaga kuria utahandite na ugacokaniriria kuria utahurire agigitigira ngithika taranda yaku thi atiriri ino niyo iria yaku ndagucokeria noe mwathani wayo agicokia akimwira atiri ngombo ino njuru na ngutaru ni woi ati nigethaga kuria itahandire na ngacokereria kuria itahurire ni undu ucio ni wagirirwo ni kuiga bia ciakwa kuria kuri andu aria monjorithagia bia na ndacoka ri ni ngacokia bia ciakwa ona umithio wacio ni undu ucio mutunye itaranda iyo na muhe uria wina taranda iria 10 ni gukorwo mundu o wothe wina indo niwe ukaheo na akiriririo no uria utari na indo ni agatunywo ona kiria ari nakio nayo ngombo iyo itari bata mumeikie na kuunja kwina nduma kuri na nduma na kuhagarania kwa magego uhoro mwega wa Kristo Keitwe turanire na Kristiano athe yothe hamwe na aria mathire mbere itu twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea nijitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngetikia mwathani umwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai utheri umete utheri Ngai wama umete Ngai wama uria waciarirwo na tikumbirwo ningi muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna na cio indo ciothe ciombirwo niwe uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu andu a thi nigetha tuhonokio akigĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na undu wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ ithe Pontio Pilato akinyanirwo agĩkua agĩthikwo muthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ nake nĩagacoka na ũnene aciirithia arĩa muoyo na arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa watũmwo na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ nĩnjetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo ũrĩa ũrĩa igoka amen. Okay, tuthie na mbere na kuhoya tuikare ithi tukunyitanira litania
Abishofu na atongoria othe a kanitha marogia na ugi na maragie na mugambo umwe. Amen. Mwathani tuiguire tha. Atongoria a bururi witu maroathanaga na uthingu. Amen. Mwathani tuiguire tha. Kihoto kirotwika ni kiongo itu na ugiteri witu. Amen. Mwathani tuiguire tha. Bururi witu urogia na thayu na wandu marathimwo. Amen. Mwathani tuiguire tha. Ndoru cia mburi na ng'ombe iroingeha na thamaki cingehe maria-ini maitu na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tuiguire tha. Migunda itu irogia na unoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tuiguire tha. Mawĩra maitu na mawonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tuiguire tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena turotwĩka gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tuiguire tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na arĩa makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tuiguire tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mwigua thayo hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Amen. Eroriri aitũ ona arĩa tũkĩte gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa hau Ngai atũkinyĩtie. Nĩ tũkũria kwaya metĩkĩre kũrũgamana nĩgetha maine rwĩmbo. Na kwaya itu ĩkĩina ũngĩkorwo wĩ thutha wa pila tafadhali ũka mbere ya pila. Ũngĩkorwo wĩ thutha wa pila ũka mbere. Mwathani ndiariũkĩte
cia wendo wa mwathani otogwa ari othe maratwirorera o haria hothe mari thiini wa Inooro TV na aria turi guku handu-ini ha provost tukoya mweke uyu tugacokeria aria matabanagia uhoro wa Inooro riuke kuoya makanitha kuri githomo kiao ni tukwenda gucokia ngatho ni undu wa gutuonera mweke wa umuthi magakorwo hamwe na ithue na magatuma kanitha witu korwo thiini wa Inooro TV tukihunjia ndumiriri ya mwathani na nitugukena muno. Rekei tuhurire management ya Inooro ruhi tondu ni matwikite wega na nitukugoca Ngai na tukahoya Ngai arathime Royal Media na muno muno Inooro TV. Ndarikia kuuga uguo tumunyiti ogeni muno ari othe mukite na aria maratwirorera na nitukwenda kuria kana nituri na mugeni ucerete urathoma na ithue rita ria mbere thiini wa kanitha witu wa Cathedral angikorwo ari ho no arugame na nigetha tugie na mweke wa kumwira ni thengio ni undu wa guka guthoma na ithue. Nituri na mugeni utucereire uthomete na woka guthoma na ithue rita ria mbere tumuria arugame. Angikorwo hatire nitukuoneka ithuothe turi akanitha uyu tuigue twi haria mwathani endete. Muthenya kana mweri-ini uyu wa gatano turaria uhoro wa iheo citu na umenyo uria mwathani atuhete thiini wa utungata wake na koguo mahunjio maitu marikoragwo makiaria muno muno uhoro wa iheo iria Ngai atuhete. Muthenya wa umuthi ni Sunday iria tuheanaga gicunji gia 10 na koguo nitukuria twiharirie nigetha wona twarikia matangatho aria mena gicunji gia 10 na aria mangikorwo mari na ngatho na aria mangikorwo ona uhoro wa kuhanda mbegu na magongona mwitikire tuke haha nigetha tugie na mweke wa kuhoera iheo icio. Koguo ngithie na mbere ngithomaga matangatho maya na ithu tuthie na mbere tukiharagiria ni undu wa aria mari na iheo ta icio. Muthenya wa kiumia uyu uroka ugakorwo uri muthenya munene muno thiini wa Cathedral itu ni undu niguo tugakorwo tugicokaniriria mbeca ni undu wa guthi tugiakaga nyumba ya ciana na andu ethi nigetha monage gwa guthomera. Na koguo niturorio ithuothe tuthie na mbere tukiharagiria aria muratona muratwirorera ni mukuona uria tuheanaga mbeca na kugerera pay bill na nigetha mwitikire gutunyitirira aria mari a kanitha uyu uhoro wa gukorwo mehariirie thiini wa matura maitu na honge ciothe iria tuhetwo thiini wa kanitha uyu. Muthenya wa kiumia niguo tugacokaniriria mbeca icio nigetha tuhote gwakira ciana citu nyumba. Na ni undu wa uguo ithomo citu igakorwo itarie ta uu githweri gigathi o ta uria githiaga kuma thaa 1 nginya thaa 2 no ithomo icio ingi ciukaga thutha wa githweri cigakorwo citukanĩirwo ciothe na tukambĩrĩria thaa 3:30 nginya thaa 6:30 nigetha tugie na mweke wa gukorwo turi na harambe ya gucokanĩrĩria mbeca icio. Nitukũririkanio aria mangikorwo mokite na makaingira thiini wa kanitha witu na ni ageni na matikoretwo maingĩrĩtio thiini wa kanitha mathie na mbere kwiyandikithia nigetha muthenya wa kumaingĩria kanitha-ini na wa kumanyita ogeni kanitha-ini tuthie na mbere tugithondekaga. Na baria mangikorwo mahetwo ciana nini na ciana icio iticukũrĩirwo kana ikareho kigongona-ini kia mwathani no turoria nao meyandikithie. Aria mangikorwo matari abatithie mari andu agima orona kana ciana no turoria onao metikire kwiyandikithia. Muciari no wandikithie mwana waku angikorwo ti mubatithie wongikorwo uri mundu mugima na nduri mubatithio no wiyandikithie na nigetha tuthie na mbere tukibangaga maundu macio me mothe. Toria ngugwetete ni undu wa harambe iria i mbere itu aria makoragwo mari a mahoya ma ubabazi wani tukaririkanio ni mugucemania thaa 8 haria muhoyagira nigetha muthie mukiharagiria. Aria makoragwo mari a pilot mahoya ma pilot nao ni megucemania thaa 8 haria tenti-ini itu na nigetha onao nigetha meharirie.
na wandu aria mari thiini wa group ya provost nao ni megucemania haria macemanagia nigetha mathie onao makiharagiria ni undu wa uhoro ucio. Ni kuri na matangatho mangi maingi mamwe tukumona haria thiini wa notice board ini itu maria tutakuhota guthoma na maria mangi no tuguthi tukimonaga thiini wa screen citu maria tutakuhota guthoma. No ne tukwenda kuga thiini wa estate ya Kimathi kana mahoya ma Kimathi ni kuri na umwe ututigite etagwo John Njoru kana na ritwa ringi wa Masande, na mathiko magakorwo mari ma muthenya wa Jumatano kuria Thengei-ini Kaganda Murang'a. No muthenya wa umuthi kuma thaa 9 ni tugukorwo na igongona ria kiririkano thiini wa kanitha uyu, na koguo ni turorio thaa 8 thaa 9 twitikire kunyitanira na family ya wa Masande na nigetha tugie na mweke wa kuhoya hamwe nao. Ungienda kuhoya na family yo kana kumahe uteithio na mbeo i hau no tumihuthire na nigetha tuhoe hamwe nao. Ni kuri ungi witu umite thiini wa mahoya ma tauni etagwo Samuel Kimemia, nake ni atigitwo ni mami wao. Uhoro wa mathiko no tuguthi tukimutangathagira, na ungienda kuhoya na family yo ona kana kumanyitirira namba iri hau ni ukumiona na no umihuthire. Ni turi na andu marwarirwo kana marwarite na ni ya kanitha uyu. Umwe etagwo Gabriel Gojiri na wa mahoya ma tauni, nake thibitari kuria Avenue Thika na bae hau ungienda kuhoya nake ona kana kumumiriria. Ni turi na Macindungu nake aimetio mahoya ma tauni, nake baba wao akomete thibitari kuria Ruiru Medlife na ba yake hau no umuhurire muhoye nake ona kana umumiririe. Nake treasurer witu wa kanitha uyu mari na mutumia wake ni matigitwo ni muru wa nyina, maratigirwo ni muru wa nyina ira. Uhoro wa mathiko ti mabange, ungienda kuhoya na family yo ona kana kumanyitirira na kumateithiriria namba iri hau no umihuthire na nigetha ona o maigue ni magite na hinya ihinda riri ria gutigwo na aria angi marwarirwo ni andu wao. Rekei tugie na mahoya makuhi tudirikane acio makwiriirwo na acio marwarite. Rekei tuhoe. Ngai ithe witu mwene hinya wothe, ni twarehe family ici ikwiriirwo moko-ini maku. Ni wega Mwathani ni undu ni umoi. Ona ihinda-ini riri Ngai ithe witu ria kieha na mibango yothe ya mathiko moe moko-ini maku nigetha witikire kurugama hamwe nao. Noguo tukwenda kuhoya ni undu wa aria arwaru na aria Mwathani Ngai ithe witu marwarirwo na no wa kanitha uyu Mwathani, na umoe moko-ini maku nigetha witikire kurehe uhonio waku ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu ni twahoya. Amen. Wona ndarikio guo to ria ngugwetete twiharirie ni undu wa kurehe gicunji gia 10 na ngatho twitikire tuke nigetha tumurie provost witu etikire gutuhoera na kuhoera iheo icio. Karibuni sana. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-ini yakwa. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-ini. Ni wega thayo waku, ni wega thayo waku, ni wega thayo waku ngoro-ini yakwa. Ni wega thayo waku, ni wega thayo waku, ni wega thayo waku ngoro-ini. Niguria kihoera aya na tukihoera aya ni undu wa gicunji gia 10 ngatho maciaro ma mbere na magongona mangi
ugiko we haha kanona ni uratwirorera we Noro TV ni na we na mundu waku murwaru kana undu ukienda Ngai akuhingirie ona kanona we na gicunji giaku gĩa 10 ungienda kuheana o hau uri rugama aria twiguku mundu we na kaundu akienda kwira Ngai arugame tukihoera andu aya ona inywe tumuhoere tuhoe. Ngai mwene hinya wothe we wi Ngai na gutire Ngai tiga we Mwathani ni utwendete muno ithwe na indo citu turi aku gutire kindu tukoragwo nakio o tiga kiria we utuhete. Rora Ngai witu andu aku makwendete muno amwe maratwirorera na marathoma na ithwe kuhitukira Noro TV na aria angi meguku Ngai witu o haria mundu arugamite Mwathani murore na tha ciaku kugikorwo ni kieha Ngai ndukareke mahotwo ni itu ria kieha kugikorwo ni ndwari Mwathani ndukae kureka mahotwo ni murimu no umahonie kugikorwo Mwathani ni kunyihirwo ni mbeca na indo cia kuhuthira Mwathani we no we Ngai wa mikuru-ini o ta uria we Ngai wa irima-ini Mwathani macerere tamburukia guoko gwaku Ngai wike maundu mega o haria mundu uyu rugamite agwetereire ri Ngai witu cera njira-ini iyo na witikire kumwika wega na wandu aya aku maturitie maru haha mena gicunji gia 10 nundu ni metikitie kiugo giaku kiria kiuga turehe gicunji gia 10 nyumba-ini yaku nyumba yaku ndikage kindu Ngai witu no gatwira tukugerie na ni tukuona ati kana ndugutuhingurira ndirica cia iguru Mwathani tukorwo na indo njiganu nginya twage wa guciga Mwathani amokite makugerie ni wega tondu aria makugeragia ni uhotanaga twakuhoya umarumirire miturire-ini yao na miikarire-ini yao na maundu-ini mao Mwathani umahotanire twakuhoya ni undu aria mokite gukwira ni ngatho mahonirio mangu 10 na no umwe wacokire gucokia ngatho amukira ngatho na wike andu aya wega nigetha undu ucio wa gucokia ngatho Mwathani mathie naguo na mbere mokite ni undu wa maundu manini matuarugamiria maundu manene na wandu aria makurehire maciaro ma mbere tondu we niwe wa mbere marathime no marathimire migunda yao na biashara ciao na mawira monjorithie na mongerereke na waria mokire Mwathani rundu wa magongona mangi moikaine ni ona niwe ona aria Ngai witu marakwihoka ona meroreire Noro TV Ngai witu cemania na kwiriria kwa ngoro ciao reke Mwathani magongona mao metikirike niwe na magongona mao na maitu ciothe cietikirike ituike ta mutarariko mwega ugukinya gite-ini giaku kia unene nawe ukaharurukia kiama wirathimire aya na iheo iria ciothe ciaheanwo ni andu aya kuhitukira paybill ora kuhitukira bahasha-ini Ngai witu reke ciothe cietikirike niwe nigetha we ogocagwo no kumagio na umarathimagwo kanitha waku naguo wikiragwo hinya Mwathani amukira ngatho tondu we niwe Ngai ukirathima kanitha uyu witu urathima makanitha maria mangi mothe andu aku macemanagia na magakuhoya nigetha Ngai witu mekage wega no undu wa Jesu Mwathani witu amen. Let us appreciate the Lord. Reka ituhurire Ngai makofi. Niwega Ngai niwega Ngai muthenya wa umuthi na kuigwa tutikite muhunjia witu wa muthenya wa umuthi ni provost witu na nitukwenda gukunyita ogeni provost ukirehe kiugo kia Mwathani uria Ngai egukuhuthira na ithwe nigetha twigire na kirathimo nigetha tuhariririe ngoro citu kuigwa kiugo kia Mwathani tugwita aria matuinithagia nyimbo nigetha tuine nyimbo cia kugoca Mwathani na nyimbo cia mahoya tukiharagiria ngoro citu ni undu wa kuigwa kiugo kia Ngai reke ithuothe turugame na iguru na tugioka magioka reke tumahurire rohe magioka reke tumahurire rohe kinya makinye nigetha tugie na mweke wa kugoca Ngai. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo njikayo aiko ni muranyona Mwathani agocwo muriega mweri mweru ndukigeithia mundu ucio ngimuriganitie nake omwira ni ukugia na mweri mweru
nĩ ũkũgĩa na mweri mwega. Hallelujah. Na tũhũrĩre Jesũ roho nĩ tondũ wa gũtũhe mweri mũngĩ. Let us appreciate our God. Amen. Amen. Tũhũrĩre Jesũ roho. Tũhũrĩre Jesũ roho wega. Thank you.
ma mwathani turahe wihokeku wa mwathani tukiuga gutire na ritwa ringi tuhetwo tiga ritwa ria Jesu. Ritwa ria Jesu ni rithaka, ritwa ria Jesu ni rinene. Ndathaya mwathani na ciugo ciaku mwira ni mwega, mwira ni agireire, mwira gutiri ungi take. Thank you Jesu, thank you Baba, wewe munene. Maritwa maku mothe mwathani ni mathaka. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mwathani tuganite haha na tukirite ki nigetha Ngai witu tuigue mugambo waku. Mugambo waku ni tawa uria umurikagira maguru maitu, ni utheri uria utuonagia njira. Wahoya ona riu Ngai witu utwaririe na mugambo uria tukuigua, no twire no turute uthira ota kimero gia kwanira uhoro waku mwega. Reke Ngai witu andu ari othe me thiini wa githomo giki kwitukira Inoro TV ona nginya aria me thiini wa kanitha uyu, Mwathani ithuothe turathime no twaririe no undu wake Kristo Mwathani witu. Ngai tuhurira Mwathani makofi. Praise and worship magikaraga thi.
Ikaraithi ona niĩ njoe mweke ũyũ gũcokia ngatho kũrĩ inyuothe mũhotire gwĩturanĩra na ithuĩ, na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa Inooro TV gũtũhotithia kũnyitanĩra nawe mwĩroreri na mũthikĩrĩria, ona ithuothe twĩ haha tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai. Gũcokeria Ngai ngatho tondũ andũ arĩa we ngwarĩria ũmũthĩ rĩmwe ndihotaga gũgũkinyĩra, no nĩ mũbango wa Ngai kũhĩtũkĩra kwĩ Inooro TV ũmũthĩ ngũkinyĩre, na nĩgetha ũkorwo nĩ mũthenya waku wa mũnyaka na wa gĩkeno, na ithuothe tũhote kũrathimwo twĩ hamwe. Thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Thĩka ona kanitha ũyũ wa St Andrews Cathedral Thĩka, muoroto witũ nĩ kũrutana na kũhunjia ũhoro mwega wa atĩ Jesũ nĩwe Kristo kanitha-inĩ ona mĩciĩ-inĩ, na mweri ũyũ kũhĩtũkĩra kũrĩ kũhũthĩra na gũkenerera na kũhurutĩra iheo iria Ngai atũhete. Na kwoguo mwĩroreri na we ũkire nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ kũrĩ na iheo akũhete, na iheo icio nĩ endaga ũcihũthĩre nĩ ũndũ wa ngumo ya rĩtwa rĩake na nĩ ũndũ wa wega wa andũ arĩa angĩ. Thaburi ya 139 mũhari wa 14 ĩkoiga, nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ mũmbĩre ũrĩa ũnyũmbĩte naguo nĩ wa magegania o marĩa me kĩmako. Marũa ma mbere ma Paulo akĩandĩkĩra Timotheo 4:14 ĩkoiga, menya ũkaaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa ũrĩ nakĩo kiumanĩte na wega wa Ngai. Nake Jakubu marũa-inĩ make mũrango wa mbere mũhari wa 17 akoiga, ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwĩroreri mwende Mũkristo, nĩ wega kũmenya atĩ Ngai akũrehire thĩ ĩno ena gĩtũmi, na nĩ arĩ na iheo akũhete we, nĩgetha ũcihũthagĩre na ũcikenagĩrĩre na ũcihurutagĩre. Nĩ arĩ na taranda akũhete wonjorithie, na ũngĩaga gwĩka ũguo ndũngĩkenia Ngai. Na itanamba gũkũria kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ, tondũ nĩ ngũkũria, nĩ kwenda gũcokia kĩrĩkanĩro-inĩ nĩgetha ngwĩre atĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Ngai ahete iheo. Ũmwe wao arĩ Musa, na Musa kĩheo kĩrĩa ahetwo kĩarĩ rũthanju rũrĩa erirwo rũrekie, arũrekia rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ kana nyoka. Na rũthanju rũu agĩcoka akĩrwo anyite nyoka ĩyo na mũting'oe, amenyita ningĩ rũgĩcoka rũthanju. Na rũthanju rũu nĩruo rwatũmire Musa kana rwahotithirie Musa athiĩ naruo kũng'ethanĩra na Firaũni, wĩyathi wa ciana cia Ngai ũkonekana ona cigĩkorwo ciarĩ hinyĩrĩrie. Mũndũ ũrĩa ũngĩ tũkuona warĩ na kĩheo ahetwo nĩ Daudi, akĩheo karũrigi na ihiga kana kĩgũtha na ihiga. Na nĩ ũndũ wa kĩgũtha kĩu na kahiga kau, Daudi akĩhota kũraga Goliathũ ũrĩa wahotanagĩra Afilisti mbara nyingĩ mũno, makahotereria Isiraeli. Ngai akĩhe Daudi kĩgũtha na ihiga. Mũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ mũhe ũhoti nĩ Samson, ũrĩa wahũrire Afilisti na rũkambucu rwa ndigiri kana rũkambucu ihĩndĩ rĩa rũkamburu rĩa ndigiri, akĩhũra Afilisti naruo, akĩũraga andũ 1,000 na ihĩndĩ rĩa kanua ka ndigiri. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ Shamagari, ũrĩa na mũcengi ũrĩa ũtindĩkaga ng'ombe rĩrĩ magana mũraũ. Mũcengi nĩ mũtĩ,
ahũrire Afilisti akĩhũranĩra Isiraeli akĩũraga andũ 600 na mũtĩ ũcio. Nĩngwenda haha wone atĩ ti mũtĩ wĩna hinya, ona ti rũkambucu rwĩna hinya, ona ti rũthanju rwĩna hinya rũu rwa Musa, ona ti kĩgũtha na ihiga rwĩna hinya. Hinya warĩ wa Ngai. No andũ aya othe magakorwo nĩ mehokete Ngai, ona mena indo ikuhana ta itarĩ indo cia bata, ikaruta mawĩra manene. Mũndũ ũngĩ wahetwo kĩheo nĩ Esteri, akaheo ũthaka, agakorwo nĩ mũirĩtu mũthaka akĩoneka. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Vashiti agire gũtĩĩa mũthamaki, ũthaka wa Esteri ũkĩoneka, na to ũthaka warĩ wa mwĩrĩ, nĩ ũthaka nginya warĩ wa ngoro. No Ngai arĩ na itanya rĩa kũhonokia Isiraeli na ũndũ wa kwambatĩria Esteri atuĩke mũthamaki. Ũrĩa ũngĩ arĩ mũndũ wĩtagwo Debora. Debora nake arĩ na kĩheo kĩa ũini. Bwana asifiwe, praise and worship. Bwana asifiwe kwaya. Debora arĩ na kĩheo kĩa ũini. No ngĩthoma atirĩ bũrũri 5 mũhari wa nginya 30 nĩ rwĩmbo rwa Debora akĩina. Na arĩa mathikagĩrĩria Citizen TV juma hwaĩ-inĩ thutha wa mohoro, mũndũ akoiga aharani wa mahaba, ndugu mtazamaji, kwa bahati nzuri wananiita Ustaz Asua. Mundu huyu etagwo Nuhu Zeri Bakar. Akia hau ni Isiraeli oigaga maũndũ nie bũrũri-inĩ karĩa marĩa maraka. Rĩmwe atugacaĩri rĩtainwo na njeti rĩa ũragani wĩ bũrũri-inĩ, maũndũ maroneka kana maũndũ kĩheo gĩake agakĩhũthĩra na njĩra ĩyo. Na onawe nĩ ũrĩ kĩheo Ngai akũhete. Debora arĩ na kĩheo kĩa ũini. Mũndũ ũngĩ warĩ na kĩheo nĩ Dorokathi, na rĩtwa rĩngĩ etagwo Tabitha. Cindano na uthi, agatumĩra atumia ndigwa nguo. Ngai akagocwo, atumia ndigwa magateithĩka, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa akuire atumia mamũrĩrĩire akĩaga gũcoka muoyo. Ũrĩa ũngĩ warĩ na kĩheo nĩ Apolo. Ũyũ arĩ mũthiriti wa Paulo. No Apolo arĩ na kĩheo gĩa kũmenya kwaria wega, kwaria kũrĩa mũndũ aragia agakũiguithia, ũgakorwo atua gũkũhe ũhoro wĩ harĩa mũrango-inĩ, ndũnamenya ũkire haha atĩa ũkĩmũthikĩrĩria. Nĩ ũndũ nĩ ahetwo kĩheo gĩa kwaria wega na ũhoti wa kwaria, ena ũgĩ na ũhoti wa kwaria. Arĩa angĩ nĩ andũ megwĩtwo Bezaleli na Oholiabu. Aya nao mahetwo hinya na ũgĩ wa kũhota gũthondeka indo mahũthĩrĩte thahabu, fedha na icango, mahiga ma goro, ona gwacũhia nginya mĩtĩ nĩ ũndũ wa gũthondeka nyũmba ya Jehova. Thĩinĩ wa injiri ĩrĩa tũthomeirwo ya Mathayo 25 tũkuona andũ makĩheo taranda, ndungata kana ngombo ikaheo taranda, o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Ũmwe akaheo 5 kũringana na ũhoti wake, ũngĩ akaheo 2 kũringana na ũhoti wake, na ũngĩ akaheo 1 o kũringana na ũhoti wake. Na andũ acio bata wa mwathani wao no monjorithie taranda icio na macionjorithie wega. No nĩ kũrĩ na iheo ingĩ Ngai aheanaga, iria tũthomire thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Paulo kũrĩ Akorinitho 12, atĩ nake Ngai akaheana iheo mĩthemba, no Roho mwene cio no ũmwe. Mĩtungatĩre onayo no mĩthemba, no mwathani mwene yo no ũmwe.
mikire ya maundu onayo no mithemba no Ngai mweneyo no umwe. Twakinya hau ngũria atiriri, iwe ni kiheo kiriku hetwo? Mwiroreri, kiheo giaku ni kiriku? Ona we guku kiheo giaku ni kiriku? Ona no nyende unjuririe mundu ucio rigainie na murigainie, ikiheo giaku ni kiriku? Murie wega, kiheo giaku ni kiriku? No umenye Ngai akuheaga kiheo ni undu wa gitumi giake. Ni undu wa gitumi kiao, ni undu wa gitumi giake we akumagio na akagocwo, na akuheaga kiheo nigetha andu aria angi magunikage. Ngerekano iria njega muno ni miti iria tukoragwo nayo ya matunda, ati mucungwa uciaraga njungwa no nduriaga njungwa, no njungwa icio ni iteithagia aria marahitukira ha makaria macungwa. Mucungwa ucio ni iteithagia aria marahituka kugikorwo kwi riua makona kiruru, na mucungwa ucio ona ungikinya ucehwo nigetha uciare wega, ona mwene no one ngu, no one umithio. Mukorofia uciaraga makorofia no nduriaga makorofia. Mubabai uciaraga mababai no nduciaraga mababai. Muti uciaraga matunda no nduriaga matunda macio. We matunda maria Ngai endaga muciarire, ndendaga muciarire matunda nigetha owe o marie. Aguthondekete na mumbire wa magegania nigetha waciara maciaro ni undu wa iheo iria kuhete andu aria angi magakenaga. Kwi mundu anyita ngita haha, ithuothe hani no guthiururuka turathiururuka. Kwi mundu ungi anyita microphone rwimbo ni rwainika, na kuri ungi unginyita microphone iyo ona anyite ngita rwimbo rukue. Ona tariu haha tuigana uguo na aria turerorera, kwi mundu ungi nengerwo microphone andu maima maine githomo githire tondu gutingeinika. No iheo ni heane, mundu wa kwaya microphone ine haria rwimbo rukoima rwina key iria yagiriire, soprano, bass, alto, tena ciothe ikoima. Kwaya no imwe no migambo ni ngurani, andu ni aingi, iheo ni nyingi, no ciothe ciagiriirwo gukorwo ni cia kuguna andu a Ngai. We kiheo giaku ni kiriku? Na kiheo kiu gitiagiriirwo guikara gitararutithio wira, tondu kingiaga kurutithio wira kiheo kiu no gikue, ona Ngai no agithamie kuma kuri we agitwarira mundu ungi. Na kuguo ni wega we ohetwo kiheo, rutithia kiheo kiu giaku wira no rute wega. Na tutanathie muno ri, ndioi kana kiria giothe wina kio ati ni Ngai ukuhete. Uthaka ucio winaguo, muriega andu athaka, uthaka ucio winaguo ni Ngai wikite atia? Kuyuria kuu uyuritie, muriega andu mayuritie, kuyuria kuu uyuritie mayu ni Ngai wikite atia? Ugi ucio winaguo, muriega andu ugi, ni Ngai ukuhete. Utongo ucio winaguo, muriega andu atongu, no kamenya utongo uria munene muno. Paulo igaga akiandikira Timotheo murango wa 3:6 ati Timotheo, kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria wina kio, ucio rugo utongo uria munene uria mutharaba haria. Riria wakuite ni undu wa mehia, riria urite ni undu wa mehia, uhoro ucio kawona we wigitongama, indo ciothe wina cio no gutire kindu wihete. Praise and worship niki wina kio utaheirwo kifungo kia mbere tu, na ningwenda tuine kifungo kiu niki wina kio utaheirwo. Nie ndinake ndire ndinake itaheirwo.
ni migunda ni ng'ombe na mburi ni mbia niki winakio utaheirwo gocithagia Ngai na kiria winakio na ndukana kinye urore mwena ucio ungi uria atiriri uyu aheirwo niki tondu Ngai muheani no uyu na niwe wonire ni wega akuhe kiu akuheire niwe wonire ni wega ahe kiu aheire kiu akuhete iganira no kenerere kio rutithia wira hurutira kiheo kiu giaku hurutira na Ngai tondu ni mwihokeku kiheo kiu ni iganite gutuma gituike kiheo kuna gituike irathimo kuri we gituike kirathimo kuri andu a nyumba yaku kuri andu a itura riaku kuri andu a bururi waku kuri andu a thi yothe Bwana asifiwe kora ciiko igatia ene na mumenye guku mwaigua twamba guthikiriria kinanda no nginya tuthikiririe tondu na kiu no kiheo ta hinya mundu wa kinanda na meciria nigetha kiugo kia Ngai gigakorwo ni kiugo gia gwiciria na meciria maku ni kiugo gia kumbura na kanua gaku ni kiugo gia gwitikia na ngoro yaku uhoro ucio gakorwo maundu macio wina mo ni Ngai ukuhete gocithagia Ngai na kiu wina kio na kia muthia gikoiga atia ngwenda nyumbure na uge na ngoro ndukoige oni rwimbo raina ngwenda nyumbure nitaheirwo kumbura nake nitaheirwo indo ciakwa nĩyo mũramati na nĩngoiga ũrĩa ciakahũthĩrwo ĩni indo ciakwa nĩyo kĩ ndio muramati ni mundu unetwo indo ciene aikarage nacio arutithagie wira ni undu wa umithio wa mwene na mwisho wa uhoro ni akaheana uria acihuthirire ukihuthira iheo ciaku wega tondu Ngai ndagakuria cio ciongi gwako wi muini na nduinaga ni ukorio tondu we ni wathikire no ririkane rugano ruria wathikire ti rwega tondu erirwo tunyai ngombo ĩyo njũru na ngũtaru mũnengere ũrĩa wĩna nyingĩ mũcoke mũmũnyite mũmũikie na kũu nja kũu gwĩkĩrĩro na kũhagarania magego ndũngĩenda ona ni ndingĩenda rutithia kĩheo gĩaku kĩ wĩra kĩu Ngai akũhete na we mwĩroreri na we ũrathikĩrĩria nĩ wega kũmenya tũrute wĩra wa Ngai rĩu twĩkuo tũrute kanitha-inĩ tũrute mĩciĩ-inĩ tũrute thirikari-inĩ na makambuni-inĩ na biacara-inĩ kũrĩa tũrutaga tũrute matũũra-inĩ turute wĩra wa Ngai tuonjorithie taranda iria Ngai atuhete na iheo icio Ngai atuhete nigetha we agocagwo na akumagio na nigetha andu aria angi onao maundu mao mathiage wega na ndukaneherere handu he wĩra wa Ngai weherie kĩheo gĩaku wako wi muthuri iteka muthuri na tukahane ta muthuri ona emuhe hinya mucie gwake mutumia oimanja akora nyoko igabu au nyoka au muthuri arugire itara aruga itara mutumia igabu yake ri au agethinikira itara makiria mutumia igabu ya gatoto au agethinikiririo na araigwa tari orario na ni mundu rume niwe mundu uri agirwo kugitira andu mucie no ndagikeria maneiba andu aitura mokire gwitika abu mutumia na ciana ciake nio mahuraga nyoka mutumia akira andu amokite he juma nene no ni twamiuraga nake muthuri aigua yuma nene ni twamuraga eitara agicomoka na akiumanja akiuga he yuma nene no ni twamiuraga aibu gani hii ya muthuri uhetwo hinya wa kurangira andu
no na ngeigua mbu no arugire itara akora na andũ amwe nĩ moragira ona wĩra nginya wa Ngai. Ta rĩu gũkũ nĩ twĩna wĩra wa gwakĩra ciana kanitha na makanitha marĩa mangĩ mothe nĩ mararutwo wĩra, no kwĩ mũndũ ũiguaga wĩra wa kanitha agacoka mũciĩ. Githĩ gũcoka mũciĩ to itara? Ĩni ona kwĩrwo kai twakĩre Ngai kanitha mũndũ agacoka mũciĩ. Oka mũthenya ũyũ ngaigua noguo kũrerwo ona hota gũthiĩ gũcerera andũ angĩ aterĩga Jumabiri o ndagathiĩ kĩ reke kanitha ĩkarĩka twakĩte kathindũrũ nene. Kanitha ĩrĩa twakĩire ciana rĩ mũtirĩ mweka atĩa? Tiga kũhana ũguo. Ngai akwĩte iheo ũrutithie wĩra, tiga gũthiĩ itara. Ona gwaku mũciĩ kwabatarania, tiga gũthiĩ itara. Kanitha waku wabatara, tiga gũthiĩ itara. Itũra rĩaku rĩabatara, tiga gũthiĩ itara. Bũrũri waku wabatara, tiga gũthiĩ itara. Ruta wĩra no rutĩre Ngai wĩra na hinya. Mũthenya ũrĩa agoka nĩ agakwĩra ũka ndungata kana ngombo ĩno njega na njĩhokeku. Nĩ wehokekire na maũndũ manini, tonya gĩkeno-inĩ kĩa Mwathani waku. Na nĩ tũgakena na Mwathani na maũndũ mothe mathiĩ wega. Rĩu ithuothe tũkĩonjorithie taranda na iheo iria Ngai atũhete. Inoro thengio nĩ rwa kuonjorithia taranda yanyu na iheo cianyu gũka gũtũma tũhunjĩrie andũ aingĩ. Onawe haku na niĩ hakwa mũndũ nĩ eke ũrĩa angĩhota gwĩka nĩ ũndũ wa wega wa andũ arĩa aingĩ, maũndũ maikarage wega. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, kĩheo kĩrĩa tũhetwo kĩnene mũno nĩ Ngai nĩ gĩa kũiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa Jesũ. Na we angĩkorwo nĩ wonaga mũtharaba ũmenye Jesũ akuire nĩ ũndũ waku, na to nĩ kĩheo Ngai aheanire, we tu nowe ũrabatara gwĩtĩkia na ngoro, kanua koimbũre ũhonoke. Na wahonoka wĩ mũgai hamwe na ithuĩ wa maũndũ marĩa Ngai eranĩire. Rũgamai tũhoe. Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai. Nĩwe tũhete iheo, ũgatũhe ũthaka, ũgatũhe hinya, ũgatũhe ũtonga, ũgatũhe indo iria ciothe ũngĩenda tũhũthĩre. Mwathani hinya nĩ waku. Twakũhoya o mũndũ witũ wĩna kĩheo mũhingũre maitho one ena kĩheo kĩu, na ũmũhe wendo wa kũhũthĩra kĩheo kĩu na gũkĩhurutĩra na gũkena gĩkĩhũthĩra, nĩgetha gĩkũrehere ngumo na ũgooci na gĩteithagia andũ arĩa angĩ. Tũteithio na gũkenerera iheo cia andũ arĩa angĩ nĩgetha ikahũthĩkaga nyũmba-inĩ yaku ona mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩu Ngai witũ twahoya ũtũteithie kwamũkĩra kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩa nakĩo kiumanaga na gwĩtĩkia Jesũ, nakĩo nĩ kĩheo kĩa ũhonokio, ũrĩa guo tarutagĩrwo mbia no tarutagĩrwo kĩndũ, no mũndũ agwĩtĩkia no imbũra na kanua ũcio nĩ ahonoka. Tũrathime twagũthaitha na ũreke kiugo gĩaku gĩikare gĩtongete ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũkwendage mũno no ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Ona moko nĩ kĩheo, hũrĩrai Ngai makobi. Kiugo kia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ tũkũgocithia Ngai na kĩrĩa atũhete na tũkũheana iheo citũ cia mũhothi o tũkĩharagĩria rĩu ngoro citũ kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro theru. Koguo tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane. Paybill arĩa mangĩenda kũhũthĩra paybill ya kanitha nĩ 50,003 account nĩ mũhothi gĩcunjĩ gĩa 10 kana kĩu kĩngĩ ũraheana. Asante sana. Moyo
tũgũcokeria ngatho Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũgũtungatĩre na iheo ici twarehe mbere ya kĩgongona gĩaku. Twagũthaitha Mwathani na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre kwamũkĩra na gũtheria, na nĩgetha Mwathani ikĩrutithio wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na ithuĩ ũthi na mbere na kũrathima mawĩra marĩa tũrutaga. Na toguo twaina atĩ nĩ tũkwĩheana na nĩ twakũhe Mwathani, igũrũ rĩa mothe twakũhoya ũtũteithie twĩheane o ta indo njega cingĩrutithio wĩra nĩwe. Nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ nĩ twahoya. Tuikare thĩ tuthie na mbere na mahoya ma kwĩrira tukĩharagĩria nĩ ũndũ wa ngwatanĩro theru. Tathikĩrĩria iciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe na anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendetie andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ithuothe Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhiano waku wa magegania, hĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twendira na mana nĩ tũkũhera kuna mehia maitũ, tũtherie na ũtũhere na ũndũ wa thakame ya itũro ya mũrũguo Jesu. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragia na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, owe ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie, aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Amen. Nĩ wega Ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu twoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩna ũma tũtegũthangania, tũtekwĩhoka ithuĩ ene o tiga kiugo gĩaku. Nĩ tũhũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku, twahoya ũtũhũnie ngoro na mwĩrĩ na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu ũrĩa mũthingu. Amen. Amen. Thayũ wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Ũikare nawe. Kei tũrũgame na igũrũ tũgeithanie na mũndũ na ũrĩa ũngĩ ngeithi cia thayũ. Thayũ, thayũ, thayũ. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Bũrũri-inĩ witũ Kristo aratwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wara waheanire mũrũguo wake athiĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa atwathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩnengera arutwo ake akĩmera,
rekei muri uyu ni mwiri wakwa uria heanitwo ni undu wanyu ikagai uu nigetha mundirikanage. ai no ndu gitu Uguo no taguo thutha wa kuria irio cia hwaini ni yoire gikombe na arikia gucokia ngatho akimahe akimera, nyuanirai giki inyuothe, ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro kieru iria ititwo ni undu wanyu na tondu wa andu aingi tondu wa kurekerwo kwa mehia ikagai uu riria riothe murimenyuaga niguo mundirikanage. Kristo ni akuire, Kristo ni muriuku, Kristo ni agoka ringi. Turi ari na ario a ithe witu na undu wa thakame yake. Tutwikite hamwe nake, tukariukanira nake, tugakurunia nake. Ni undu ucio ithe witu wa iguru tuthikiririe tugikungwira kiririkano giki twina gikeno, tugietagirira guka kwa muhonokia witu Jesu Kristo. Akuire ithenya ritu na akiriha thirĩ o wothe wa mehia ma thĩ yothe, akirutira rita rimwe na riarĩ rĩkinyaniru kũna. Nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Amen. Jesu nĩ mwathani. Rĩrĩ nĩ iruga rĩa ũtoria. Gatũrũme ũrĩa watũkuĩrĩire rĩu nĩwe mũthamaki. Hallelujah. Kei tũikare thĩ na tũrĩa mũhonokia Jesu Kristo atũrutire tũhoe tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũhe thayũ waku. Ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa heanirwo na ĩgĩitwo nĩ ũndũ waku. Ũka ũrĩe ngoro-inĩ yaku na ũririkanage atĩ Kristo nĩ akuire na akĩriũka nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Amen. Amen. Tukaga gĩathĩ-inĩ kĩa mwathani rĩu mwĩna rũtha rwa gũkuhĩrĩria metha ya Ngai. Karibuni. Muneke
tũrũgamĩte na ithuothe tũrũgame nĩgetha tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩ hau thutha wa gĩathĩ. Wona twarĩkia ihoya rĩu tũhe kwaya nĩgetha maina rwĩmbo rwao, Provost nake atũrĩkĩrie na kĩrathimo. Rekei tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũhe rĩu na ũtũrathime, tũgatuĩke aira, tũgatuĩkĩre aira na ũndũ wa hinya wa Roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kũrĩ arĩa akuũ. Amen. Aya angĩ tũikare thĩ, kwaya maina, Provost nake atũrĩkĩrie. very much. Tuhurire kwa itu makofi. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria inyuothe ngatho, inyuĩ eroreri a Inooro TV mwĩtĩkĩrie kũnyitana na ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Ona inyuĩ mũkire nĩ twamũcokeria inyuothe ngatho. Fundi aitũ wa mitambo, St Andrews Cathedral Media Team, ona fundi a mitambo a Inooro TV, ona inyuĩ
tinywa nyinyi muno nitwamucokeria ngatho na nitukara gucokeria management ya Inoro TV ni undu wa unyitaniri uyu nitukwihoka ati unyitaniri no guthi na mbere nigetha tuhote guthie tukimemerekagia uhoro wa Ngai na njira nene. Twarikia service ino inyuothe nitumwitiira gikombe gia cai kwoguo mutigatige gikombe kiu ni kianyu na group iria ingi o uria andu aguku St Andrews turacemania tucemanie na tuthie tukihoyaga nigetha twike ora kwagirira provost group o haria tucemanagia na group iria ingi o haria andu macemanagia rugamai nigetha tuhoye mahoya ma muthia. Mwathani nundu wa gikombe gia cai na kiria tungiamukira ni twaciamukira na ngatho na twagucokeria ngatho nundu wa ithuothe urehire na ithuothe twanyitanira watari othe moima na ithue kuhitukira kuri Inoro TV twagucokeria ngatho nundu wa iheo iria utuhete na twakuhoya wamukire ngatho nundu wacio ninge tuteithie gucihurutira na gucihuthira nundu wa ngumo na ugoci cia ritwa riaku na kirathimo kia andu aria angi. Mwathani riu tweneana na hariwe nigetha uturathime na utwike wega nginya Ngai witu ona ithue tukene. Riu tukiumagara twarare hamwe na ithue andu aria mothe meguthie ng'endo kiumia-ini giki ng'endo cia umuthi ona cia kiumia giki giothe cia ngari cia nduthi cia ndege ona cia indo cia mai-ini mundu wothe uguthie Ngai witu twamuhoera ugitiri na umenyereri waku na thiini wa maundu maitu mothe tuhotanire. Ni twarathima Inoro TV na andu aria angi othe mapatinaga na ithue Ngai witu ni twakuhoya umarathime na ithuothe turathime tondu twahoya thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu. Kristo riwa ria wega aromutherera na eherie nduma yothe mbere ya makinya manyu nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe gia ithe witu na kia Muriu na kia Roho Mutheru kirogia hamwe na inyue na aria mwendaine nao kirogia hamwe na inyue mawira-ini manyu aria murutaga mawonjoria na mawabici maguthoma kirathimo kiu kia Ngai kirogia hamwe na inyue riria mukumagara muthie na mugicoka riria mugukoma na mugiukira kirathimo kiu kia Ngai kirogia hamwe na inyue mukionjorithia iheo cianyu gwatari nginya tene na tene. Mwithierei na uhoreri mukendanage na mukamutungatage Mwathani thiini wa Kristo. Amen.